na nini aheta ciumia ithatu togo Joseph ahetwo Pastor Joseph ahetwo ciumia icio ithatu akari horo wa andu aria mari gocaga Ngai na roho na ma na ni atutirithirie wega muno rucini na twakena na ciaritie wega chronologically ciukite ciabatanite wega muno nginya umuthi atwira uhoro wa principles na character na nature kana attributes a true worshipper in spirit and in truth. Praise the Lord. Na maundu macio ni marathi mainganirite umuthi tondu ari horo wa worshipers na ithu twari uhoro wa kurithio ni Mwathani tondu ungituika o worshipper urio etekete kurithio no ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na naririe kigo kindito muno ati twahota guthie Sunday to muthi tuke kanitha-ini kana tuke twiroragire ha YouTube no horo ria wiho ni ati ngoro citu cie kuraihu muno na Isani igite uguo munyendaga na miromo no ngoro cianyu cikite atia koguo na hindi aturaruta ciugo twarie uhoro ucio ona rwimbo ruria turaina no ta kuhuranga icengera itari na tune no hindi ya ngoro citu ciuritwo ni urithio wa Mwathani turirutaga kiugo ona ugitondoiraga na igagitikirika mbere-ini ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na wetekira kurithio ni Ngai ari gutwaraga nyeki-ini iria nduru betha nyeki-ini o iria nduru na mai mahoreri ono ngigerera kuria kuhana atia no egugutirira na ati finally wega na utugi irurumanagirira na ithui Moso atwarire metha uthini wa thu citu atwarire metha mbere ya corona na no tukuhunjia we shall preach. Praise the Lord. Ona niroka kinyihanya ona Dr. Fauci roigire by next year maybe by the end of 2021 corona ni gukora thirite. Amen. Eru nguro maguru maitu. Hallelujah. Amen. Koguo Ngai atureithie na ithuĩ tũtikire kũrĩithio niwe. Kai twoe Mwathani Ngai witũ tweneana harĩwe nĩgetha ũtũrĩithie. Ona kiugo gĩaku kĩa muoyo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gĩtũteithie na gĩake ngoro citũ ikinyanĩre kũringana na ũrĩa ũkwenda. Ona niĩ ndathima nduĩke kĩrathimo kũrĩ andũ aku thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Praise the Lord. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa abundant life. John 10 verse 10. Muicioka tigitumi kingi muici agura nyumba kana kagura muciga kana kagura baka kana kiundu kingi ni undu wa guka kuya na kuraga na kunuha. Cio niguo wira wa muici. No Jesu oigate ni ndokire nigetha mugie na muoyo na mugie na guo muno. Tugitũrĩ uhoro wa teachers gitũrĩ mwalimu twagwatire again objective. At the end of the day, at the end of the lesson, my objective is that pupils will be able to say bra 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 bra. Na ndio kana giuga at the end of these 3 lessons, totally horo wa Sunday kehigo, Jesu ndio kehigo, tukiali horo wa muoyo ucio na muoyo wa kuna wa gutura, no muthe gali horo wa uriithi die kana ne to gitikira kuigira kiugo-ini kia Mwathani. At the end of the lesson, I would get to wherever you are. That ni ogwetikira kurithio ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Koguo twalitie horo wa that band, abundant life, the gate, and now we are talking of the Lord being the good shepherd. Murithio ria mwega. Mwathani arogocio. Na koguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tukwenda kwaria horo wa mũrĩithi ũcio mwega. Mũrĩithi no. Inyuĩ arĩa mandorera mũikagĩtie mĩaka mũkire gũkũ Kenya, gũkũ Amerika, mũimire Kenya, hii mĩaka-inĩ ĩyo ya kabere ona niĩ rĩrĩa ndarĩ ho rĩ ndĩ kamwana kanini rĩ nĩ twagwo tũkarĩithie mbũri. Tũkarĩithie mbũri ta 20 ũgathiĩ gĩthaka-inĩ igagũtonyeria ĩtagwatĩra mĩharangwa-rĩ itoka mĩcege-inĩ mbũri igagũtwarithia. Koguo ingeri horo wa rĩithia amwe ni mũkũ tugana gĩthũngũ. You resonate with what I'm saying. Ati ni mũndũ ũrĩa onengagĩrwo mbũri athi acirore. Mbũri itirĩ hakiri ta yaku. Koguo we niwe mũũgĩ gũkĩra kĩ mbũri. Bwana asifiwe sana. Koguo nĩ mbũri icio wĩra wacio wĩra wa mũrĩithi-rĩ nĩ gũcirora. Tugana gĩthũngũ tending the flock. Tending the flock. Praise the Lord. Agacirora. Akacimenyerera akonere arathua no kuria reithia mwana gere arathua kamenya no ne kureithio aithia kurewo kagotho mutwe gathiuruka gwe gathiuruka agicinokia muja gwegatire he mburi hare etagwo murigo amiti murigo eretwo
ndiko na kumeta rito mundu ageciria ate ndigwitwa mburi kihunjo-ini nige twa kanini karia kanini ni karone karitho ria kore na gutu gwako ta kuri mathakame nike angona na ihenya mundu akamenya hai hau ni ndateithika baru ni ngugucia none ni ndutire wira uriku kuna ni thima fako taria tukuragwo ki worship fake ukanengera muriithi handu ha kuinukia mburi imuoyo inyima imenyerere meguthitwa ngingo thakame gakwamira hau iyo ndingihonoka no nginya rithinju wega kana makamagira makinyuagira kuria ngombe kigero uguo ekagega ona degrees cia ona gikoro thitima gutire iria ringiuma Mure ekamirwo ruru Oye mukore kaindeke kihunjio mureithia na mwega bwana siwe sana mureithia menyagirira mburi na agacigitira bwana siwe sana angiona muici angiona muruthi angiona ngui kana hiti akahurana akamwambia ni mimi na wewe hapa kwa hapa tutaonana ucio ni muriithi muriithi ni akuaga kabagi ona ithu ni twakuaga indo twekagira ngwacio noko ti heu bio igathie kuhira ruru-ini na waru cio ciaheagio ndungu ndie kuria mami acirutaga twakirwo thina cio githaka-ini na kamukimo kanini na tumae twina cuba kana tugataha githima-ini kiria kia hau hakuhi kana rũĩ rwa Komothai ona rwĩna makore tugakua cuba tugakua tuirio na rĩgu ugathie natuo kuria tondu ũrĩcoka hwaĩ-ini na nĩguo riũa rĩarĩte mũrĩithi nĩ akuaga kĩgũtha no nginya kuaga cuguma kana hi karocora just in case kũngĩũka mũndũ ũkũrehe thĩna na thĩinĩ wa Biblia arĩithi makuaga sling ta Daudi akuaga sling akainamia ũguo na gũkorwo Judges 20 kwĩragwo arĩithi a Isiraeli marĩ wathi arĩa maciũragi igũtha ũguo atĩ no agũthimĩre ha rũciũ rũrũ na gũtũ agererie kaiga hau kwa gũtiga gũthakara mũrĩithi hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũgwati ona mũrĩithi nĩ wakuaga kamũtũrirwo buru tahũra kamicĩ kanini mbũri nĩ ciainagĩrwo mũrĩithi nĩ ainagĩra mbũri ndũhũra kamicĩ kanini akahũra akainĩra mbũri na mbũri ciakwa mũrĩende horerai mbũri ciakwa mbũri ciakwa horerai kanini na gaciko horerai na wethe ngeno tiga kũrehe thĩna wewe horera ndeithagira ona Daudi ndakinaga nyĩmbo ici karwĩmbo rũu twĩna Jehova nĩ mũrĩithi wakwa kacirutaga kũ na ithuĩ tũrĩithi wa gwĩka atĩa noguo kũrĩa rũru-inĩ nĩkĩo mbũri nĩ ciaragwo nĩ ciũĩ mũgambo wa mũrĩithi tondũ mawĩra maya mothe ndĩmatwaranaga wega na mũrĩithi na ũrĩa mũrĩithi arĩ na arĩithi ega manakorwo Biblia-inĩ nĩtwaririkanirio ũmwe wĩtagwo Habili na turera those who worship the Lord in spirit and in truth bakoragwo mahana Habili tondu we arithagia mburi no akinya kuruta kigongona akarutwo ĩrĩa njega bwana asifiwe sana na Ngai akimwitikira Habili ari mũrĩithi mwega ona Resho Rakeli ũrĩa wahikirio nĩ Jakubu ũrĩa wahikirio nĩ Jakubu ari mũrĩithi ona macemanirie na Jakubu amba muona akĩrĩra kĩwendo gĩciarĩrwo ũrĩithio-inĩ harĩa gĩthima-inĩ amuona akĩrĩra agĩmwĩra nĩ ngũkũhea mbũri ciaku maĩ na mũirĩtu akĩũria nĩkĩ wacokia mbũri tene ũguo ũmũthĩ he mwanaka wĩna haha ndatiga akĩrwo thiĩ ũmũgĩre rĩu Jakubu agĩteithĩka through mũrĩithi family cio ũrĩithi nĩ ikoragwo na ũhotani ona Daudi arĩ mũrĩithi na nĩ mũkũririkana akĩrwo o mũciĩ arĩ kamwana ka mĩaka 12 na gũkĩrutwo kĩgongona gatiarĩ na kĩ gatingĩetirwo no hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire no nginya kagĩrwo tondũ Ngai oigire kau nĩko gegwĩka atĩa Daudi arĩ mũrĩithi onake Ngai we mwenyewe Genesis 48 na nĩtũgũka kũrĩkĩrĩria verse 15 Jakubu oigĩte Ngai nĩ amũrĩithĩtie mĩaka-inĩ yake yothe hallelujah nĩ arehanĩte nake na akamũtuga na akamũtongoria mĩaka-inĩ yo yothe mũrĩithi nĩ atongagia mbũri agacitwara mũrĩithi nĩ ahĩtaga mbũri na nĩ mũrĩithi ũrĩa twari ũhoro wa mũrĩithi mwega no kwĩ arĩithi amwe bako
Marora ng'ombe ĩrĩa kana mbũri ĩrĩa ũrĩa hana akoya kĩhigo ũguo tarĩ kũikithia gũmĩmakia ĩkagũthwo haha ũguo nĩkĩo nĩ ũngĩonire mbũri rũru-inĩ ciĩna nĩ attribute kũringana na arĩithia arĩa menao ĩmwe nĩ nyonju ũguo ĩmwe thiana gũkũ hana ũguo ĩmwe gũtũ nĩ arũmire akĩrĩkia ĩmwe nĩ agũthiũrũka wa thutha thiaga ũguo wahota kuona mbũri compensation ũkona ha mũrĩithi ũyũ ma arutĩire mbũri ici wĩra biũ Jesu akoiga niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega ndamwĩra atĩrĩ o mama niĩ nĩ mũrĩithi ũrĩa kĩ mwega niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega nena maũndũ merĩ ingĩra tũnyite haha verse 11 akoiga atĩrĩrĩ niĩ nĩ mũrĩithi ũrĩa mwega mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ arutaga muoyo wake nĩ ũndũ wa ng'ondu ũndũ wa mbere wa mũrĩithi ũcio mwega nĩ arutaga muoyo wake nĩ ũndũ wa ng'ondu. He sacrifices on behalf of the sheep. Ni arutaga muoyo wake ni ũndũ wa ng'ondu. Verse 14 akoiga atĩrĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega na nĩ njũĩ ng'ondu ciakwa mwene. Jesu nĩoĩ ng'ondu ciake mwene nĩ atũĩ na marĩtwa. We na niĩ twetĩkĩra kũrĩithio nĩ Mwathani twamenyekana kĩ na marĩtwa. Na twamenyekana marĩtwa kũrĩ ici tũiga hau igũrũ Jesu ni araturutira wira kana nĩ aratũrĩithia na njĩra icio akamenya kĩrĩa tũrarĩa akamenya kĩrĩa tũrehumba akamenya ũgitĩri witũ akamenya kũriũkio gwitũ akamenya kũhotanĩrwo gwitũ agatũrĩithia na njĩra ĩyo njega. Bwana asifiwe sana. Na akoiga atĩrĩrĩ togũtũmenya tu nacio ng'ondu ciakwa rĩ nĩ njũĩ. Nacio ng'ondu maũndũ macio merĩ nĩ arutĩte muoyo nĩ ũndũ wa ng'ondu nacio ng'ondu icio rĩ nĩ imũĩ. Hallelujah. That's a great quality of a good shepherd. Atĩ nĩ arutĩire muoyo wake nĩ ũndũ wa ng'ondu na agacimenya na marĩtwa. Tondũ nĩ tũkoragwo tũmenyete andũ magakena mũno atĩ ng'ania nĩ anjũĩ mũnene mũna nĩ anjũĩ nĩ njũĩ kaine State House kana nĩ njũĩ kaine WPC ukamakagia andũ aya kama ona taru politics ya Kenya ni muonaga ũrĩa ihana we angĩkorwo nĩ ũikaine obici ena ona borithi cikona ikakuhũrĩra tharutia ona ũngĩnyura thigara kwa kũrĩa ũkananĩtio thigari ikoragwo immune gũkũnyita no kamũrũ kangĩ katoĩkaine kagĩthiĩ handũ hangĩ kahetagwo na thigari igana rĩmwe no korwo nĩ ũtukũ kũmenyeka nĩ kĩũndũ Ngai nĩ atũĩ. No twae kũmenyeka maobici manene no Ngai nĩ atũĩ. Maigũrũ nĩ rĩ njũĩ. Fairo cia igũrũ rũcinĩ nĩ ithomaga Geoffrey Kamau Wanyoike. Hallelujah. Na mzee akoria atĩrĩ nĩkĩ arenda nĩ ahoya rĩngĩ ũgakĩhoya ũkona nĩ kĩagwa nĩ kĩrathimo nĩ gĩeka atĩa nĩ gĩoka kana ũhoti nĩ wareheo. Bwana asifiwe sana. Ona Jesu ahoire akĩbĩca gĩkuũ gũgĩtũmwo mũraika akĩrwo thiĩ ũmũikĩre hinya strengthen him to face this challenge. Hallelujah. Ona we hĩndĩ tondũ mzee nĩ akũĩrĩ baba wetu uliye mbinguni ananijua nĩ arĩkũhatũraga na nĩ arĩkũhotanagĩra tondũ nĩ ũĩkaine igũrũ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mũrĩithi ũcio nĩ atũĩ nĩna bata na ithuĩ mũno na nĩ atwendete mũno na nĩ atwĩciragia mũno. Nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩmwĩciragia namo ti meciria ma ũru meciria ma wega meciria ma thayũ meciria ma ũhotani meciria ma kĩrĩgĩrĩro. Hallelujah. Maũndũ macio nĩ mamũrĩithi ũrĩa mwega. No Jesu nĩ aigĩte atĩrĩrĩ we ndahana arĩithia ya kando arĩithia kũrĩhwo na arĩithi nĩ makoragwo me different. Toguo nguga no one rũru rwa mbũri rũkwĩre the nature ya mũrĩithi ũrĩa wanacirĩithia kũringana na ũrĩa ihana na nĩ mabutagwo maingĩ kana makora acio Jesu oiga atĩrĩrĩ nĩ aici na nĩ andũ matarĩ kĩrũmbũiya. They are thieves and they are careless about the sheep. Andũ acio maticiragia ũhoro wa mbũri ona hanini eciragia kĩrĩa ekũrogota. Toguo tũnguaga kamagĩra kĩ ta imagine ona ngeretha mũndũ wĩcirĩtie nĩ wamũrĩha agũtwaraga hathara maita maigana merĩ nĩ wamũrĩha arĩithie mbũri rĩngĩ itina rĩa ciatira igĩteng'erio ikĩhũragwo acokio ona harĩa ũgĩthiĩ gũthuna karia kanini rĩ mani akamĩra rũru-inĩ ng'ondu ikainũkio ihathara kana ng'ombe na ĩhũtu
Kawe kiani kwage na mundu tone ne munegerire indo cia kele kale mundu wakabira gani kangombe na cia neighbor cia Jeni kana cia Joseph iroka imatatha cia ko yako iho kete na goko na itire iria ne muici unegerete na munohi. They are careless. Oko manegerwo bulita ithwe manegerwo andu mareithi. They are careless in discharging their duties. Matimenyagirira horo ucio ona hanini woreithi. Actually oko ni muhunjia careless, oko ni muchungaji careless, adeciragia horo wa ng'ondu na ng'ondu icio cia mwathani andu ngoro citu ni ikoragwo ithukitio muno na ikaharagania. Ikona kacio ringewe ndamaidaga kanirehia kana itirehia we etavokithitie gikoine na ovuthuine na waganuine no akoiga I am a man of God. Praise the Lord. Do not judge. I'm a man of God. Yes. Hey, uko na buri hurujukite ihorohoritwo itihonagio kiugo no ndahota kugia na birthday tole ndanagia na birthday kuiga let's give to the man of God his birthday, or the woman, the first lady, her birthday, and this time she want to go to a holiday to Hawaii. How can you, for heaven's sake, a man or woman of God, hey, they are COVID. Hey, they are no get you go survive na mawena business. Na you get to call her birthday or the Hawaii you may get. Sindwe. Nice. Ogona washirika mahawarekeire. Marahoya gai maskini. Who you set us free? Set the people of God free. Manado mo heto kakwa. Oiga mode here pay slip. Na do akoro rutete kidu. Eta go to pay stub. Menye no rute tithe no kireria. Yeah, the man I have been living. Neda go le yodo ha. Somebody there outside has the Toyota Prado ABAS and he is told to give it immediately for the ministry. Na wina galida toroga mitiaja. Tunyani. Kwebulisha na yo giyega thena. Kali where are they going to go next? Ahujia a hiring. Yeah? Ahujia ke. Ona mwene metea makoiga, you know no longer my wife does not go to these common hair salons. Say my amen, somebody. My wife goes. My wife goes to the best salon in Seattle, where it is card from home or slider from home. And you church, you have to know the first lady must appear in the best way. Kwago ahorago face sisi igoka hadi akuwa kedo ni akuwa taithie moya modo. Akuwa yeah. He carries something. Adwaya ma okona the frog emakete. And if you don't, I will curse you. I will curse you. The Lord bless a cheerful giver. A cheerful what? Not by compassion. Kwa kumwemenjelea na inywe aleithiaya a fako. Mo tia mo githiro kagia ndo agai. Kana irie pesa isitagwo hi okona ndu mehigirete ta okotore. Na nikago wi ha mena Simon ha na ke pasa Joseph aikarete ha koga hore angania hore ra kajabi thimo. Kajabi akihora. I am calling because my heart is rating like 220. That is not true. 220 times. For you to be healed, give $1, $350 for that healing. Now I confirm to the man of God. Give me that phone. I declare healed. Now you have to make 350. Fanko maheni. Baya kabisa. The wolf makora. They ran away. Matiana Daudi. Daudi in 1 Samuel 17, verse 36, Edide Saul waterere nie donaga murodhi ogyoka. Ona murodhi ogyoka,
akaukora handu ha ukore mburi we Daudi agwaga haria muruthi wekete atia haria mburi yake ndungimehutia oiga atiriri arera Saul atiriri nie ndukata yaku ni ndoragira muruthi ona ndumba ciere icio ndumba yagucagia mburi mwena uria na muruthi wagucagia mburi mwena uyu akoiga atiriri ndacirutire ciere wira ndeithagia mburi ciava verse 6 is it that what? Yeah, that is 6. Akira Saul nie ndukata yaku ni ndoragire muruthi ona ndumba ciere na Mufilisti oyo otale moru onake egutwika taimwe yacio kuona ati ni anyaririthetie itungati cia Ngai uria wi muoyo. Ninge Daudi agikiuga atiriri Jehova uria wahonokirie hari githu kia muruthi ona kia ndumba ri niwe kuhonokia guoko-ini kwa Mufilisti oyo. Bwana asifiwe sana. Ati Daudi akoraga ndumba hari eri mburi yake ndingithie murithi uria mwega ndangitikiria mburi ciake ciiyo ni muruthi ona ki. Andu aya ni matichaga arithia oru ni matichaga wrong doctrines iria ithukagia ashirika na magatwika andu marikaga ciuko itari njega na maundu matari mega. They betray the trust o mchungaji kana murithi o wothe ni ahetwo trust ni hokeirio ithu twika iceci ni twihokeirio ngoro cianyu ni twihokeirio inyu muraturorera ona nyu mwoge thiini wa corona yukite ni twihokeirio ngoro icio mwatuthikiriria twike hokerio ngoro icio na ngoro icio no nginya tucierere Jesu Kristo niwe murithi uria mwega na ti iundu ici ingi cirehagwo cia vaku. Arithia ya oru wa mbeca ni akuri aimu yao no mbeca na magathukia ofici ino ya uchungaji na makathukia horo ucio makamituma ikorwo ni ofici ya biashara tiritana. It's not a calling. Better ndiga ni njuru gutire muchungaji utarihagwo in one or the other. Gutire muchungaji utavataraga uteithio no nduka manipulate. Do not manipulate the flock in the name of that office. The hiring shepherds, they make the office of the priest as a trade, not a calling. They are concerned about money and personal wealth. No way. That is not the calling of the Lord. The calling of the Lord is andu mareithio na magakinya iguru. Toriro rocini atiriri, seek ye for the kingdom of God, and all the other things shall be added unto you. Praise the name of the living God. Chunga wewe na mimi kwa hawa watu ambao ni kama ni watu wa kuajiriwa. Wimenyerere murithi ucio. Kana roka na tipu, kana roka in person, kana rakuhoera, kana rakwira neguoreirio teri wa kwanyu ni warogetwo ni guka wanyu guko tonire na nikyo urario ni nda thio thibitari urorwo nda tia gweterera kwirwo ati teteri wa mugunda wanyu ni warogetwo ni guka wanyu utonire na riu koguo no nginya bebe ici iraciara ni cirarehe thina ucio ni wa maheni. That is not true. Ucio ti uguorio ukamandiko ini orore uguorio ugaga atia uguorio rehaga maundu matatu: comfort, encouragement and edification. Oko uguorio ndurarehe maundu macio: comfort, the strength to move on or to receive faith, and encouragement gwikirwo hinya, and edification no atherio urathi ucio ona hindi urerwo urathi wa kuherithio tondu God is still the God of judgment. He is still the God of love. Amen. Ona hindi aturaherithio tugithie under his judgment, he still loves us. Amen. So if the prophecy does not go by those three, then that prophecy is not true. Praise the name of the living God. Tulie kuria kwi murithi uria mwega. Why is Jesus the good shepherd? Why is Christ a good shepherd? Turerwa atiriri, murithi uyu mwega Jesu Kristo, he mirrors the entire image of God. Na ti kiruru ta kia riua. He is the very God. Thini wa witikio tuga witikio wanikia wandikirwo hindi kwari na mundu witagwo Arius makaranagia na mundu witagwo Athanasius nigetha kanitha wikare thi ni kiandika uhoro ucio ni undu wa ngarari icio tondu Arius oragia Jesu atwikire divinely. When did Jesus become divine? Jesu atwikire Ngai na Athanasius na ni wali mu Afrika kiuga atiriri Jesu agiciarwo no Ngai
hatire hado ale atengana na ũngai wake. He has been God from the beginning. Of course, John is saying from the beginning the word was God and was with God. Amen. Ohoro wari kuo kiambĩrĩrio na mbere ya kiambĩrĩrio horo wake ona thĩ nĩ ombĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Koguo ndĩrĩ ũkiuga kuga atĩ Jesu hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo arĩ mũndũ tu no ha abo mũtharaba-inĩ agĩtuĩka Ngai. Hapana, tondũ nĩ ariũkire. He is God, full substance and full in equal substance. Maũndũ mothe hatirĩ handũ Jesu atigiaire ũhoro wa ũngai-inĩ wake. He mirrors the very image of God. Na nĩkĩo he bata kwĩhoka Jesu. He bata kwĩhoka Mwathani Jesu tondũ we mwenyewe ona Hibrania tũrerwo atĩrĩ aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Aikarĩte in the authority seat. Ona Stephen Nogwamuonire. He has seated there. He is on the throne. Then whatever he is the Lamb of the Lion of the tribe of Judah. He is on the throne. Praise the name of the Lord. With all glory and honor. Jesus, he mirrors. He has got the full image of God. Na nikava kohana nitokura kohana true worshippers. Na Paul are a true worshipper in spirit and in truth. Kono Paul akandĩkĩra andũ aya a Kolosai agĩcaria ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa andũ marĩ kuo makaranĩtie rĩ. Nĩ ainire rwĩmbo thĩinĩ wa Kolosai chapter number 1 verse 15. Paul nĩ angĩaririe kaũndũ kegiĩ ka controversy kana gakarari ka ũmũthemba na arĩkia kwaria kana kwandĩka rĩ nĩ aigua akayũrĩrĩra. Nĩ tondũ Pastor Joseph kuga it's a lifestyle. Paul ayũragĩrĩrwo na nĩ wega we na niĩ tũkenere ũhoro wa Mwathani Jesu. Hallelujah. Tondũ mũrĩu aiguaga anyota agathiĩ kũnyua ĩrĩ for the Lord ecirĩtie nĩ kwagĩra akanja kũheo DUI gũkũ kana kahũrangwo nĩ ithukĩ barabara kũndũ kũngĩ kana karara maria-inĩ kũringana na influence ya twarwo nĩ kũba kũiyũrĩrwo nĩ wega wa Ngai nĩgetha ona weciria ũguo rĩ ũkabastaga in a song. Hallelujah. Paul akiandĩkaga andĩka tarĩ gũcokeria andũ rĩ kana kũmerethera andũ rĩ akinya horo wakwa rĩ horo wa Jesu rĩ akaina rwĩmbo. Hallelujah. Na ha akaina rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa Kolosai 1 verse 15 to 20. Nake nĩwe mũhianĩre ũrĩa wa Ngai ahana owe ũtonekaga na niwe wambire kũrigithathwo indo ciothe itanombwo. Ndwĩkĩre music. Tondũ rĩrĩ indo ciothe ikĩũmbwo nĩciombirwo na ũndũ wake iria igũrũ onacio iria ithĩ iria cionekaga ona iria itonekaga ona ciatuĩkanĩte cia ũnene kana ene wathani kana mũthamaki ona kana mahinya ciothe rĩ nĩ kumbwo ciombirwo nĩ ũndũ wake ituĩke ciake. Semeni ameni. Semeni ameni. Kiugo gĩa kerĩ. Nake nĩwe ũtũire ho mbere indo ciothe itanagĩa nacio ciothe itũraga inyetanĩtio nĩwe ningĩ nĩwe mũtwe wa mwĩrĩ arĩguo kanitha nake nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe irigithathi rĩa andũ arĩa manakua nĩgetha maũndũ-inĩ mothe atuĩke nowe wa mbere. Somebody say hallelujah. Rekarababuria shandaya. Hallelujah. Yes, kivugo gĩa gatatũ. Nĩ gũkorwo ũyũrĩri wothe wa Ngai nĩwetĩkĩrire gũtũũra thĩinĩ wake nĩguo atĩ nĩ ũndũ wake maũndũ macoke kũiguithanio na Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa arehire thayũ na ũndũ wa thakame yaitirwo mũtharaba-inĩ wake mothe. Ugai mothe mothe. Ugai rĩngĩ
momothe ugairege momothere maiguithanio nĩ Ngai nĩ ũndũ wake ona mangĩtuĩka nĩ magũkũ thĩ ona kana ma igũrũ. Somebody say hallelujah. Paul akaina rwĩmbo rũu. He sang that song. Atĩ Ngai Jesu Kristo aiyũrĩirwo nĩ maũndũ mothe gũtirĩ kaũndũ gatingĩaire kegiĩ Ngai. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kũhingia ciĩranĩro cia Ngai iria eranĩire, he fulfills God's promises. Jesu nĩ aheaga ngoro ĩrĩa tũkũragwo rũcinĩ kana the soul or the heart or the mind, akamihe muoyo na akamuhe muoyo ũkuanĩtie maũndũ mothe mega. The life that is inclusive of all good and more abundantly. Ahingia ciĩranĩro cia Ngai akahe muoyo ũcio all that is good, and not only good but abundantly. Kangamoni yoige, hey, my God is good, oh, hey, my God is good, hey, Ngai nĩ mwega, hey, Ngai nĩ mwe. Wendo ũcio wa Ngai nĩ mũnene hamwe na andũ arĩa metĩkĩtie. Intimate relationship with us believers. Ona Paul ningĩ akandĩka koiga atĩrĩ, for I know whom I have believed and am persuaded that he is able to give that which I believed unto him against the day. Nikyo do 2 Timothy chapter number 1 verse 12. Verse 12 koiga atĩ nikyo ndoire nyamarĩke ũguo ĩndĩ ndingĩconoka nĩ ũndũ ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ndĩmũĩ na ngamenya wega atĩ nĩwe ũngĩhota kũmenyerera wega ũndũ ũrĩa ndahithirie kũrĩ we kinya rĩrĩa mũthenya ũcio ũgakinya. For I know whom I have believed and am persuaded that he is able to give that which I permitted unto him against that day. Nakagwele natuyaga insurance cover. We keep insurance cover, life coverage. No life coverage yo ekagero until the day of death. After you are dead, that policy erupts. Oh no, eta what erupts. Nego dire diraga. They can continue after you are dead. But Christ, from before you were born, like Jeremiah, to the day of eternity, I know whom I have believed. And I know that he is able kumenyerera ngoro yakwa ona hĩndĩ ĩrĩa ĩthuthĩkĩte. Jesu we nĩ mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩ akĩega. Nĩ rwĩmbo rwĩragwo ũguo ngũcia 2005 atĩ nĩ amenyaga hĩndĩ ya ngoro yaku ĩthuthĩkĩte. Nĩ amenyaga ona hĩndĩ ya mũthuri waku ũtaramenya ngoro yaku ĩrĩ hana, kana mũtumia waku kana baba wanyu kana maitũ wanyu, no we Ngai nĩakoragwo akĩmenya ngoro ĩyo harĩa ĩthuthĩkĩire hau nĩho ngũkũhoneria. Ugai ameni. Na ngoiga atĩrĩrĩ, our future is well in his heart. Future itũ thĩinĩ wa wega ũcio wake na tũkagraftwo tũgaciarithanio thĩinĩ wa wega wa Ngai. Na nĩkĩo ritho rĩake nĩ rĩtũroraga handũ hothe tũrĩ na rĩgatũmenya ona ũngĩhĩtũkĩra mwaki-inĩ kana maĩ-inĩ kana iria-inĩ kũrĩ andũ manathiĩ na gatarũ gatagatĩ-inĩ ka iria in the middle of nowhere gagathira maguta na compass ĩkaga. Mũkaigua nĩ atĩa tũgwĩka rĩu? Tũgwĩta Sarah ona Sarah, I'm not now in any position to know where we are or how we can get out of this situation. He mũndũ ũmwe wathire gũthambĩra rũĩ, athi gũthambĩra rũĩ iria-inĩ sorry, athambĩra rĩ gatarũ gagĩcithĩka narĩ rĩu ũgĩgathambĩra kuma kũrĩa ũke nĩ ũgũkorwo nogete noko wĩ a good swimmer. Na andũ thũngũ amwe marĩ na ndurumeni rĩ me handũ mũkawa-inĩ makĩona mũndũ ũrastruggle iria-inĩ makĩanjia kũhũra mbica nĩgetha meke atĩa, no matiamenya meciage nĩ mũndũ ũragĩaba, no mũndũ aringi ũrĩa kũrathire makĩona magĩta borithi mũndũ ũcio akĩhonokio. Ngai nĩ atũhonokagia even in the worst of the situations na agatũhonokia. Mwathani arogo ũcio, his eye is on us. Secondly, he is a good shepherd. He is a sacrifice
Actually, Christ is not a calling. His was not a calling. It is a sacrifice. Aligatire verse 14, verse 11. Niene kuluta moyo wakwa niye mwenyewe. On my own volition. Duta moyo wakwa ni undu wa ng'ondu. Nikio we na ni umuthi. Na ni otogoka kurikia nitokwe noguo. Nikio nawe umuthi. Tuhana uguo tuhana. Ngai agatuhonokia. Amwe niturigaga sandi tigani mwathani. Tongere kindu kingi. Amwe mwingire maybe mighty. You could have died. Yeah. Munyurere wanyu anaguo. Ugiathira na mbere ni hando inire ngiomire oro uthirite oro cio tuke past tense. Yeah. Kana drugs iria hiuge kana ngangire ngiingiri no ngai nikio muni umwe kaina kagate ndahunyokete na ukiuma kwa mando bahunyura godi niki ndahunyokete ngiuma kwa wai na Saitani donaga hebata gukuhaka maguta no gukuhunyura o gukuhunyura ukona muthuri mugima thani aigira wa Saitani handu ha gwikira tai na thuti akaja gwikira matangari akaja gwathirwo mbeca ciake arathũkũma na inya gĩthithina gotoko ndĩa thithina akorwo ndo aku ici ciothe ndikwenda kuga makĩria hau ngoiga atĩ akahunyũrwo ahutio nĩ mwathani wagwo atĩ ndahunyũkĩte ngiuma kwa waing'a ndahunyũkĩte ngiuma kwa Jesu akĩnjoya akĩthambia wega kehumba nguo cionokio kwa waing'a kwa kerenge keu kio wohoro madukanagerie kwenda gucoka ma andu mathiraga magego wahota ko urutetwo magego wa Saitani magatigwo marugamite oguo taitike cia thitima no woka nginyo wakiro citagwo dentures kana bunches kiro nyamo goko oguo ugasmairaga okone mutumio arego wake ma kone mutumio arego wake akoragwo lifestyle atokoragwo ne Joseph gotine rocine gotire muthai gagira oguo gukoneka tari muruthi waingira kana ta wuvu oguo ciana igathie toro and procedural igathie toro na igakoma kana igakoma rungu rwore taro cata ko ni monjoine akahora thate ciana ikamaka cithomithagio harĩa nĩ mwarimũ 1+1 ikogaga 20 mwarimũ agacicamũra kĩboko kũndũ kũngĩtiga gũkũ nĩ ũkuohwo no ciana ciamakĩrio kuma mũciĩ no mũndũ ũyũ agarũrwo nĩ mwathani atonyaga ngoro ya mũthuri agacusha meya magathira mũthuri akatũgi Ngai nĩkĩo ndĩraina nĩ ũndũ warĩtana rĩu rĩa mwathani that sacrifice agatonya thĩinĩ wa ngoro akagarũra mũthuri ũcio okaga kĩndũ ũgwati gwake agokaga na mũgate agokaga na nyama agokaga akagĩthia ciana ciana igoka harĩwe can we watch Kayo gwĩtagwo Kayo kana Gatũ can we watch together and then we pray Kayo agacoka agacihoera ciana ikaigua ithe for the first time handũ ha gũciĩta mĩthige akĩraga Ngai nĩndahoera ciana ici irathimwo ciana ikanjĩrĩria kũnyita mathabu rĩngĩ 1+1 is 2 not 10 ugai ameni. It's a sacrifice and it's so relevant today until eternity. Hallelujah. Akoiga atĩ atũrutaga ũkombo-inĩ ũcio na agatũkũra biũ ũrĩa wa kũmenya mwathani nĩ akamũkũra ũkombo-inĩ na nĩ agakũrwo o biũ wamenya he will set you free and you shall know the truth and the truth shall set you free. If you are not set free even this moment the Lord can set you free and free indeed. Truly, somebody is in a bondage of a illicit relationship. Somebody could be in a bondage of alcoholism. Somebody can be in a bondage of a covenant that you have taken, which is, you know it is surely it's leading you to death. Somebody is in a bondage, but the Lord, because of his goodness and the sacrifice on the cross, he can set you free and you shall be free indeed. What a friend we have in Jesus. Tithero twe murata utana taliange Jesu nĩrĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoe kaĩ ũhoro ũcio nĩ wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Hallelujah. And Jesus is a good shepherd because of agape love. Agape love. Nĩtugaga rĩmwe maingĩ ha ũhoro wa marriage love,
People, when they are affectionate, compassionate, and erotic love and all that kind of a thing. Don't go kinyale mo karuda. Murumana iganie leke gwere nie ngukua nawe. No ange wa mushika okomunyitira hali ya miuto ni matawaini. Atige mwireto mwage do you the already invitation where does you? Yeah? No, people have died for their spouse. There is a man who the robbers came one day in his family in Kenya, and the robbers tried to rape the daughter. And they said, of course, I can agree of all things. I can agree of all things, you guys. The more better siakwa, the more but I can't stand you guys raping my daughter in my presence. I better die, but you don't rape her. Nani go wadire. Akiro wana mekoro kimuradha. No they are prem with it. Muritu zo madiko ni maida era go where my shama akunima baba wanyu. Tora o ne baba wanyu. Praise the name of the living God. Jesus gives his life for our life. His love is agape love. Other loves have got their own limitations. But God's love, agape love, is sacrificial and it's eternal. And it gives honor to believers. Praise the Lord. Maweni oe kwa nyu. Heide hii kwa likuwa magoto. Kana kwa mavati. Kana kwa makotoni. Kana kwa doro. Kwa heide kura kwa ila gabura. Mga sejia sitting arrangement and sleeping arrangement. Kwa ila abura nongi nyamu sejie. Kwa ila mafuriko relocate. Go to several areas. Nonga by his own grace. Niokaga nagasejia that situation. Praise the name of the Lord. Nagatwa even honor. Honor to you but tu ukonado ni maigira todo. You are bearing the name, the image of a king. Praise the Lord. He gave us honor. Hallelujah. Tuashoka niatuisiragia. He has got the best interest for our souls. Not only for now, but for eternity. Interest ya gai igorore hakuna leakwa nidia the very best. Nidia the very best. Nyondo agape love. Ede ado matikora go ona meda inena matora netie he kudu utagithie. Go tiria muthe utagigira. Ogeria kugira hau nikora orivagitwo ta handu hakoragwo havagitwo haroroka na hena alternation orie no maha na nego wake otire mundu nini njuragi igoti haha haria riagireire na he mundu areheria aricokio tondu he mundu kwethaga kindu tondu gutiuma cukari no ngai ena interest ito for now and for eternity. Bwana siwe sana. And more so akogaterere ni atoe na maretwa maito na siobori ikamumenya na witekio. Tukamenya mwathani na witekio. Na today he is concerned about our challenges. Nena murigo akuete igoro ria mathina maku na niguo tunaga rwimbo rumwe menyithia Jesu mathina maku ni murata mwitikie gutire murata ungitake menyithia Jesu wiki. Your challenges and your problems, both physical and spiritual or psychological or emotional, he is concerned about both. Amen. What do you told you? Hallelujah. And for his love, nyodo wa wetikia gai, nyodo wa wedo yori. Jesu nia thikire. Kana nia thikire uria wothe kania higire uria wothe gai endaga. Na makeria uhoro waku gwathikira gai nigetha nie nawe tukahonoka. Bwana tukuze sana. Bwana tukuze sana. Na ithe yako gatire uyu niwe muru wakwa uria nyenda muno. Ugori atirire ngerekia. Murithi waku no waini wa umuthi. Who is your shepherd? Jacob akiuga atirire Genesis 48. Genesis 48 verse 15. Koiga ciugo ici. I wish I had the time no ngene karwimbo kage na tondu no rwimbo naruo. Or a poetic thing ikandikwo haha thiini wa Genesis 48 15 and 16. Akirathima Yusufu ni Jakubu arathima muru wake. Akirathima Yusufu akiuga atiri Ngai uria watongoragia ababa
nao nio Ibrahim na Isaka owe uria utuire aheaga irio matuko mothe ma muoyo wakwa nginya umuthi. Twendaga rwimbo rumwe kuiga ati niekundongoria Mwathani na nie ningukena muno haria hothe ndithiaga ni Jesu rindongoragia ne wandongoririe ni undongoretie guoko gwaku kunyitite ni gugitwarana nawe Mwathani undongoragia. Akoiga atiriri na rimwe ndi magerio-ini na ringi ndi mathina-ini na mothe mariukaga Mwathani undeithagie ni wandongoririe ni undongoretie guoko gwaku kunyitite ni gugitwarana nawe Mwathani undongoragie guoko gwaku kunyitite amwe ndime kurakara kiria giothe uriheaga ndi hakuhi kwamukira ni wandongoririe ni undongoretie guoko gwaku kunyitite ni gugitwarana nawe Mwathani undongo. Muture wa thino ni uthiraga ukinyaga muico na wakinya muico no nginya uthie thi weki amwe tu ni mathiete amwe tutanitio nao ni mathiete ngena ni mathiete na no na ithino turithie turo gwikinya muthenya turi turathi no ta ndikukiwa ta kigogo na ngeno gigithiraga akoiga atiriri ingenina wira wa thi nikathie gwaku iguru na ningagukumagia we uria wanandongoria Jakubu akiuga uria wanandongoria matuko-ini maya mothe akahe irio mahinda macio mothe we wanandongoria maũndũ-inĩ maya mothe Ngai ũcio wanandongoria Ngai wa maithe maitũ ũcio wanandongoria nginyagia ũmũthĩ ngagerera ũgwati-inĩ ngahenio mwana wakwa nĩ mũkuũ ngekwo atĩa ngagerera gwĩthũ akahotanĩra wanandongoria anahe irio anandeithia anandũria Ngai wa Ibrahim owe ũtũire aheaga irio cia provision and protection kuhonia na kugitira matuko mothe ma muoyo wakwa nginyagia ũmũthĩ. Jacob was allowed 110 years, over maybe 100 years that time. Na mũraika ũrĩa wangũrire akĩnduta ũru-inĩ wothe arorathima tũmwana tũtũ. Ugai ũguo. Kauma na ciana ciaku no ngĩacia rathima andũ aya Ngai ũcio tongoragia andũ na akamakinyia ona wewe hau gatene Ngai ũcio mũrĩithi ũcio arorathima ciana citũ arorathima njiarwa citũ arotũtũria arotũkũra ũru-inĩ wa korona na imakanio cia pepo na mogwati ma Saitani. Ngai ũcio arotũrathimĩra ciana citũ arotũrathimĩra athuri arĩa akũrũ na nyinyi atumia arĩa akũrũ na nyinyi kanitha wa KCIC ona inyuĩ mũratwĩrorera aromũrathima Ngai ũcio aromũtũria aromũkinyanĩria Ngai ũcio arorathima twana tũtũ narĩo rĩtwa rĩakwa na rĩa baba Ibrahim na Isaka rĩrogwetanagio na tuo na andũ arĩa wĩtĩkio. Hallelujah. Andũ arĩa metĩkĩtie Jesu andũ arĩa matũranagia na wĩtĩkio nginya magakinyanĩria mũico wao na makonanio wĩhokeku wa Ngai. Ciana iretanio na marĩtwa macio iretanio na marĩtwa ma rĩu
na mamikora ciana iretanio na maretwa maya. Yes, igetanio na maretwa macio na ninge maroingeha matwike kirinde kiingi guku thi. Ugai uguo ciana citu nacio ciroingeha itweka kirinde kinene guku thi. Ti cia kunyitagwo kana cia kuingira gang kana cia kunyua vagi. Yes, KCAC iroingeha. Turoge na branch California, turoge na branch Georgia, turoge na branch Nairobi. Hallelujah. Na nidweke the apostle. I'm departing to Georgia to meet the other congregation. Somebody, hallelujah. Na mundu mena ngeithi. Amen. Kayesu murithi witu. Kayesu murithi witu. Bwana asifiwe sana. Ruwe no kurithagia. Who is your shepherd? Kiweke niko ndenda kurikia nakio. Ndirahuthira na twagenu kurikia by now. No betha nyongera ndagika igiri tu. Tafadhali. We maitu koguo ndikuga ritwa riaku. No Psalm 95 roiga atiriri. We utari na murithi itikira kugia na murithi uyu. Kuiga atiriri 95 verse 7. Nigukorwo we niwe Ngai witu ucio wa Jakubu. Na ni ithue kirinde giake kwiritheria. Ni ithue ng'ondu iria atungataga na guoko gwake. Umuthi na ari korwo mwetikira kuigwa mugambo wake. Tigai kumia ngoro cianyu ta uria mwekire kou Meriba. Muthi ta uria mwari Masa kou weru-ini. Korwo muthi ithu twi ng'ondu cia Mwathani kwiritheria na tutiragire na guoko gwake wetikira kurithio niwe. No tiriri waigwa mugambo wa Ngai tiga kumia ngoro yaku. Toguo andu acio mari Meriba. Kurado mano kagethoma makaigwa kiugo Jesu ni murithi uria mwega, Jesu ni murithi uria mwega, makaigwa ngoro cia thathayo magathie magithie gukira oguo akarikana murata wake aikara thi. Aca ti akumia ngoro. Tigana na murata ndagikuhe muoyo, ndagikuhe toro. Itikira Jesu. Bwana asifiwe sana. Tiga kumia ngoro yaku. Etekera toguo ariga thiini wa Ezekiel 34 to ni murithi uria mwega ni agukwiritheria ni agukuriria ni agukurehera maundu ma goro. Yes, na akuhe ngoro njororo ta ya nyama utie kuma ta ihiga. Hallelujah. Woni horocio toko Aisraeli maremeire Ngai kou Meriba makimugeria. Nawe toko wanakora gwaku nyumba ona uno uratwirere gwaku nyumba kiugo no kihunjagia na ngoro yaku no nyumu karagaca. Ni undu wa relationship we nayo, ni undu wa tabia we nacio, erokana tinangia reke Ngai roho wake mutheru oinange mikanda kana nyoro kuohetwo ukere uingire kiruru-ini kana kiugo-ini kia Mwathani no reithirio. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Tondu Mwathani Jesu akuire nigetha tugie muoyo na tugie naguo muno. Na korosa na kurinitho wa keri 5 ri ngirikia ri akuga atiriri 2 Corinthians chapter number 5 verse 21 5:21 ekuga atiriri kuga atiriri Ngai ni atumire ucio utari hingo amenyete wihia atwike o wihia ari we ithenya ritu nigetha ithue ni undu wa uria twi thiini wake ri tutwike athingu a Ngai. Guti mundu ngika kiundu kiega toguo. We Jesu akitwika wihia witu uria wambagwo mutharabaini turia garatia iritwo nigetha ithue handu ha kuoneka kuthie kwi Ngai turi andu akuherithio ri tugatwika andu uthingu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nako gatire thini wa Korintho buku iyo 8 muhari wa 9 koiga atiriri. This is even more sweeter. Na muni moyo wega uria Mwathani witu Jesu Kristo ali naguo mugakemenya ati onari gitonga ri ni atwikire ngia ni undu wanyu nigetha inyue mwitwike itonga ni undu wa uria akiarite. Amen. We mwenyewe agitwika ngia. He became poor so that we might become the rich of the Lord. Amen. Maundu meri tutwike athingu a Ngai na tutwike itonga cia wega wa Ngai. Ungigitikia gutura ukombo-ini niki? Ungigitikia ukwirithia niki? Ndwingire kwi murithi uyu mwega akureithie na agukinyanirie
ũrĩithi-inĩ ũcio mwega na ũkinyanĩre na ũrathimwo nĩwe. Rekei tũhoe. Ngai Ithe witũ twagatha rĩtwa rĩaku na twatea rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ũrĩithi mwega, tondũ nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, na nĩ ũrutĩte muoyo waku nĩgetha ithuĩ tũkatuĩka athingu a Ngai ona itonga cia wega waku. Gũtũũria ũkombo-inĩ nĩ Shaitani na maheni make, nĩ tũtũũre tũkuanĩtie mĩrigo ĩtũheaga thĩna, tũkarega gũtongorio nĩwe, tũgatongorio nĩ maũndũ mangĩ moru, tũkagĩa na ũkĩa wa gũkũ thĩ ona ũkĩa wa kwa ũngai, tũgatuĩka ngĩa njũru, yet ũtonga nĩ mũingĩ mũno thĩinĩ waku, na ũthingu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo nĩ witũ, nĩgetha ithuĩ tũkagarũrũka na tũtuĩke agai a wega ũcio. Tũteithie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mũndũ ũcio wathikĩrĩria kiugo, nĩ tũkũhoera arĩa othe marerira rĩu na makoiga nĩ mekũneana mĩoyo yao kũrĩ we, mangĩtũhũrĩra thimũ, mangĩtwandĩkĩra email kana messages, dear Lord, kana na mandĩkĩre pastors ao mamere ũrĩa maigua nĩ mekwenda kũrĩithio nĩ mũrĩithi ũcio mwega, nĩ matiga kumia ngoro ciao Mwathani, marathime no matongorie no tigi waku. Toguo mũini wa rwĩmbo-inĩ nĩ ũkũndongoria Mwathani, na niĩ nĩ ngũkenera mũno, nayo matongorie mĩtũrĩ-inĩ yao o kũrĩa marĩ na mangĩkorwo mĩbũrũri-inĩ witũ, wherever they are hearing us, dear Father, the message in the morning and this evening, dear Lord, ĩtĩkĩra kũmagarũra, na tondũ ona ithuĩ twanahonokera ngari-inĩ rĩ, angĩ manahonokera ona memba rĩ, angĩ manahonokera mecikaro itiganĩte cia kũmakania rĩ, na makoiga matikenda ũkombo-inĩ ũcio, ona angĩ manahonokera nyũmba ciao rĩ, nĩ twahoya ũtũme hinya waku kũu guothe Ngai, na nĩgetha Mwathani ũmakũre no tuĩke mũrĩithi wao, toguo wendete na wakuire no kĩruta muoyo waku nĩ ũndũ witũ, nao matuĩke kũrĩithio nĩwe, na twanjĩrĩrie kũigua testimony cia kũhonio, tũigue testimony cia ũira ũrĩa Ngai Ithe witũ ũgarũrĩte andũ aku no ũkamatua andũ angĩ erũ, no ũkamatua athingu na itonga ciaku, na igatongorio nĩwe na igathiĩ hamwe nawe. Twatea rĩtwa rĩaku na twakũgatha thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani tũtwahoya na twetĩkia. Amen. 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 Amen.